hygiene. On Monday ni twanyitanire na director wa public health kuria mwena wa county ito ya Kiambu, Madam Teresia, na agitutariria wa mbere ni gukorwo ugithamba moko utanacenjia ka pad yaku kana kiria urahuthira na warikia gucenjia kiria kiratuma withambe utanacenjia ni ati ndoi uhutĩtie kunako na ririkana iyo ni pad kana ni kindu giguthie into contact na to mwire waku ni kiga giaku kia uciari, koguo ni wega gethamba moko mbere. Ungikorwo wi handu utari na moko ni atutariirie wega muhuni uhuthikaga ona kana muthanga ni uhuthikaga riria warikia na ugatigirira ona mai maria wethamba namo in case wahuthira mai ni mai maratherera, it's running water, no ungikorwo na thabuni ni ugakorwo ugithamba wega na thabuni. Mai maratherera tondu mai me stagnant kana mai marugamite ni makoragwo mena germs nyingi muno. Riria warikia kurikia na tauro yaku ya utheru ukamikuja wega na gatheti kana na hihi na karatathi karia ka iwegi gukorwo gikira na ukamite wega, ndukae gucina tondu gucina ni kwa last resort na kwahota kurekereria indo njuru thiini wa rira na ndikira no turamenyerera maria maturigiceirie, koguo ukoha wega na gatheti ugakorwo ugiikia haria agiko giikagio. Ndukae guikia cioro-ini ici cia gu flash tondu ni giku block. Ni wega ungikona kioro kia irima no wikie, no ngikoro uikaraga most people akaone apartment mundu uri guko kuoya giko kiu ndakae gukorwo akinyita thakameo, koguo ni wega utukire tukiririkanagia na ni tukoretwo tugithomithio macukuru na tugithomithia iretu handu amaruma tondu wa kindu gigwitwo menstrual hygiene, koguo tukanyitanira na the yothe tugikungwira muthenya ucio wa utheru hakinya ni kahinda ka mwiri. Naguo muthenya wa umuthi ni njira yuri tukuhaririirie tukuhaririirie maundu mega tondu ndirenda ngothi yaku ikare ngothi menyerere. Ngothi yaku ukumithambia atia? Ngothi yaku ni ikarage gicenjagia kana yacenjia tondu tatumia na muno makiria ngeri horo wa kahinda ka mweri ri rimwe ni uthiaga ukagia na breakout. Niki wagirirwo guhaka uthio waku na riria urathie miaka igithiangaga ni ati wagirirwo gwika uthio waku nigetha gutigirira ati no urarura, wagirirwo ni kunywa mai maigana atia, na ririkana wagirirwo ni kugura indo iriku cia kumenyerera ngothi yaku na ugutarwo no. Nikio tugukorwo tukinyitanira na mugeni witu wa muthenya wa umuthi nigetha akorwo agitutariria uhoro ucio. Ni Ani Nyambura, ni esthetician kana ni mutaramu wa ngothi kuma kura mwena wa Skin Soul Aesthetics, nigetha tukorwo tugitigirira ati ngothi yaku ni yarura. Kana we mundrume, by the way, men are not matieheretio tondu kaingi ni tuagathio guo tukageti mwana umeni kukangumu. Hapana, oni thino turenda arume aruru uguo twamarora tukona ni arume mena riri na even na teenagers aria marakura ni marathie uguo hormones igacenjia makagea na acne. Tukumenyerera ngothi atia nigetha tutigirire turi andu aruru wega. Tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ni tugukorwo tukiaria ciegie andu kana mbeu njithi na kindu gigwitwo ndugu kana relationship, rugendo rwa andu ethi hakinya ni kindu gigwitwo wendo. Tondu wendo ni uthiete uguo kana mahinda ni marathie magacenjia na mahinda macenjia ona uria turenda na gugacenjia. Rimwe ni turacemania online, rimwe ni turaigwa kwina open relationships, ni turaigwa kwina maundu maingi na gwatuika ta hihi andu ethi matari na wetereri kana matari na patience iria yagiriire ya gutigirira ati wendo ni wagacira. Tondu ririkana maigaga wendo ni kurimirwo urimagirwo ni mbegu wahanda no nginya wikare ukirimagira. Nikio tukunyitanira na mundu gwetwo Grace Destiny, ni mutarani kuma kura mwena wa Destiny Life Empowerment, na tunyitanira na Martin Kingori na Tabitha Joki, that a couple na ni couple ya andu ethi nigetha twaranirie tucenjanie meciria. No wakiona tukuhariririe tabarira njega ni mwore wa ngethe ndi haha na twi haha ni undu waku. Na baito ya WhatsApp ni ndiramiona hau thiini wa gicicio gyaku na imwe kwa imwe. By the way, in case of wena kiuria giothe kia ngothi yaku, na ririkana ngothi ni nene muno kuma scalp ya mutwe tugoka thio tugoka mwiri all the way. In fact uthuthuria ronania ngothi ni part nene muno ya miri itu, it makes the biggest part. Na rimwe ni njiguaga ati ni icenjagia mundu gwitwo ani gutwira kana ni ikaraga
rejuvenate gatwe nake guku thiini wa studio Anne Nyambura nigetha tutaririe uguo kurerwo niguo na hiyo na tungikimenyera na hi maguta maria mahakagwo mutwe nimo mahakagwo thio nimo mahakagwo mwiri thabuni uria gwithamba mwiri niguo gwithamba thio na maundu mau mothe na ni wega tukiranirie nake wa mbere atwire esthetician ni mundu uriku na hiyo na niki giatumire akikorwo interested gwika undu tocio na tukire nake haha ndari kuraihu tukinyitanira nake Anne uhoro wa hwaini ni mwega utika mwega ndageithagio rimwe ni kwega muno ni watinda wega ndatinda wega yes wira-ini kuhana atia wira-ini ni kwega fiu niguo na wewe wi mwega ndi mwega fiu na njira nguhi kana ndaihu wambe tuhe maritwa maku umite kuna background nini coke utire mundu witagwo esthetician ucio nu hamaritwa makwa njitagwo Anne Nyambura nyumite kundu gugwitwo Naikuru kundu gwitagwo Warubaga aha mundu esthetician ni mundu uthomeire uhoro wa ngothi okay okay ni mari utiganu na dermatologist kana ni marutithanagia wira hamwe ni marutithanagia wira hamwe no mena utiganu okay tondu dermatologist ni gukwandikira nginya ndawa cia kunywa no ni riu ngukuhe maguta ma kwihaka okay na supplements okay ko dermatologist ni ta ndagitari tondu ni gukwandikira nginya ndawa cia kunywa no ni no maguta na supplements okay no ni mukirutithanagia wira hamwe ni turutithanagia wira hamwe waigane waumite Naikuru nyumite Naikuru kundu gugwitwo Warubaga Warubaga na githugu Erubago nima nihingicikaga na just kugia na background nini tondu ndiwe gukabia kaigana but ndigecire mundu reciri gwika esthetician niki giakuheire interest iyo ya gwiciria rekethie thomere horo wa uthaka wa ngothi kiria giatumire thomere uthaka wa ngothi ni gukorwo ni ndendete muno horo wa beauty aha uhoro wa beauty kwihaka uguo tumaguta niguo watumire thomere uhoro wa beauty aha you how many years now okay practice aka 7 years miaka mugwanja okay how is it it's good ni ukenaga ngenaga muno kwaje ndathondeka customer mona result ngaigua ndi mukenu muno okay no rimwe ni tikaga patience hena imwe cikwenda patient okay kuguo retwari uhoro wa ngothi ri kaingi twiciragia o uthio tu no riu ri esthetician muroraga ngothi twambataria ni ndajo ndagweta no riu kumana na mutaaramu ri ngothi ni nene ni o nene mwiri-ini witu no riu thio tugithondeka ngothi kuria tuguthondekaga kumi scalp analysis tugagwika body analysis tugagwika skin analysis yothe tureka every part of the body wiga scalp analysis ni tureka ku ni mutwe guku ni mutwe ona na mguo mutwe ni ugomagirwo ni mathina ni ugomagirwo ni mathina tondu aria mena thina wa hair loss njuiri kumunyuka aria mena thina wa gwithwa mutwe ni mokaga tukameka scalp analysis no njuiri ni icokagio ni njui ngothi ni itiganite yakwa na yaku ndihana ya Morini ndihana ya uri ungi ndihana ine mundu angimenya atia ngothi yake na ni mithemba iriku ikuo ya ngothi riu kuria gwitu twokamba tugwike skin analysis twagwika skin analysis niguo tugagutariria skin analysis ni kurorwo no taru ni ingirora ri no hota kumenya ngothi yakwa ihana atia ndungihota kumenya na kurora no nginya tugwikire macini-ini niguo tukwire haya ni tugwetere mithemba iri ikuo ya ngothi kwina oily skin kwina dry skin kwina normal skin na kwina dry skin na kwina sensitive skin so dry oily normal na sensitive oily ni iriku oily ni ngothi ina maguta maingi aha haya na nigukoragwo nginya combined skin ciothe itukanite inya aca tuge na igiri cigakorwo citukanite na igiri no ukorwo wi normal but oily haha T-zone riu ni ha ni haha iniuru-ini haha uguo ugakorwo wi oily haha utu but guku kungi ni normal kana guku kungi ni dry iyo niyo combine icigirira imwe ni normal arafu riu guku tuge ni oily haya koguo oily waiga ina maguta maingi na ngothi na maguta maingi nikiikaga imenyekaga atia ngothi na maguta maingi imenyekaga na tuge ta wako marucini ugiukira ukuhana ta ukwihakite maguta utuku tuge utuku nyure hakite no ti maingi but ugiukira rucini ukuona ta wihakite maguta maingi riu yo ni oily skin haya normal nayo ni riku normal nayo ni ngothi normal ni ngothi njega ndikoragwo na mathina maingi koragwo uguo njega dry skin nayo ni ngothi
dry guga nĩ nyũmũ nĩ nyũmũ yani nĩ maĩ tarĩ kana nĩ maguta reke tuge nĩ maguta nĩ tarĩ maguta ĩtarĩ namo okay na ĩgakorwo nĩ dry nĩ nyũmũ rĩu ngothi yo mũndũ agĩrĩirwo gũikaraga akĩhydrataga kunyua maĩ kunyua maĩ na kũhaka maguta gũikara ũkĩhakaga maguta na of course nĩ gũkĩrĩ maguta specific nĩ gũkoragwo na specific maguta kũringana na type of your skin na yo iga combine yo dauga tuge no ukorwo guku wi dry kana guku korwo wi normal but haho ni oily. All right. Haya riria ru tuge tondu I can assume muroraga no thio mainly. Ugo no ngororaga no thio. Ugo uria ngothi yakwa yo thio ihana ri niguo ya mwiri ihana. Reke tuge yahota kuhona yahota kuhanana. Uwe ikorwo na dry skin kuma mutwe all the way ginya maguru no ni dry. Chances are no ti kuri andu othe no ukorwo guku mwiri we very well hydrated but guku thio no ukorwo we dry na no ukorwo we dry ni undu wa kuhuthira maguta magatuma ngothi yaku ikorwo we dry but normally we normal skin ugo na he maguta ungihaka matume ngothi yaku ikorwo we dry yumagarite na basic iria twaguo ni kumenyerera ngothi itu atia iria mundu othe guo ni gwika undu wa mbere ni guthambia ngothi at least uka make sure ni urathambia rucini na hwaini mwiri aziru ni gwithamba aiga guthambia ngothi ni gwithamba maita mere rucini na hwaini maita maingi muno ma gwithamba maingi nginya arume everyone ni maita mere ni ugethamba rucini na hwaini neke tuge uhoro wa uthio uka make sure at least ni wa moisturize ngothi hai gwithamba ri thabuni wa mwiri niguo thabuni wa uthio na wa mutwe ndungikorwo wi umwe nduge turehe hau reke tuge ungikorwo ni urahuthira thabuni umwe kumi mutwe nginya maguru we ndwagiriire watu wa kipande tukai upande gani watu wa kipande no uhuthire yo kipande but ugatini gothi ugakaiga kando ndugatukanie ukuga gaka ni gothio arafu ru uyu ungi ugatigara wi wa mwiri why ta undu agirirwo guthambi thabuni urire thamba naguo maguru nyingi ugethamba naguo thi no waiga wakoire ari bago ni kwaja ru ndori wa twethambaga na waindo wa bagogathie gwithamba ugacoka guthamba ugacokio riko no hindi tutiamenyaga riu ni twame mundu amenya riu ni acenjagia ndagekio uguo ringi because maybe hair germs igiuma no ukorwo wina germs tuge maguru ona no ukorwo na germs moko no tuge kwaja maguru muno menya muno urathie muno rukungu riu ni wega at least ugatiniga gothi ugagakorwo kando gothi ugaika gewika the same na ginya tauro kwihura ginya tauro kwihura at least ukorwo na gothi na ya mwiri ndugatukanie we ni murori na ibo horocio haya ugethamba na ni of course mutwe ni iyo ni different conversation tondu ni gukiri ginya shampoo na ni kuri andu magia munuko muru muno ni turi ari uhoro wa mutwe haya ukaiga to moisturize ni kuga atia kuhaka maguta nike niguo tuge nona riu toguo wathambio wethamba uthio ithe nduiguaga ni wakoroka dry hani ni womagara riu ni undu wa kumagara kuu wi at least ukahaka to maguta niguo ugatiga kumagara na otore ugire ni kuri maguta ma specific ma ngothi specific kwe wa dry wakihaka na mamwiri ni tofauti na mothio nwe twahaka magukama ona na isi bado baka by the maguta magukama ni mari effects kuri uthio kana kuringanaga na mundu maguta ma effect neke tuge timoru tando nginya nona ni morahakwo nginya ciana no riu watiga gutuika mwana ugacenjia wanene haru ugacenjia ugatiga kwihaka magukama haya na maundu ma mothe mundu taru andu ataru mena makeup ta ithwiri ni tugubatara gukorwo na extra gwika extra effort hakinya ni guthambia na kumenyerera ngothi
ni tugubatara ta unaona makeup ni njega yes but ni at the same time ni clog our pores ni higaga pores cito so ni wega we haka makeup hwaini uka make sure ni waruta makeup yaku wega na wagiriro gukorwo mundu urehaka makeup ni wega gukorwo na makeup remover makeup remover ni ya kuruta makeup ukamba ukaruta makeup yaku wega na makeup remover after how ru ugakirense na thabuni wa gwithamba utuku naguo ni kuhaka kindu thio ngothi yakwa na aigwo ni gukorwo ihihie irari uguo kihihagia ni wagirirwo kuhaka at least wethamba no amenye ru wethamba nyingi gutigara yumite ni uhakeke wega ukahaka ni ukahaka ka moisturizer right kuguo ni maita meri haya ni njui ni kuri hihi mutaratara tofauti wa rucini na mutaratara wa hwaini hihi maundu maria besta wikira maundu mai tondu reke ngwire teno etagwo Korean heindo ciaraga raini kamera ona tigaru ici mathaa ni moite iyo 7 step neo itari basic iria utagirirwo ni kwaga riri uramenyerera ngothi yaku ya mwiri na yothio yes reke tuge ya mbere wagirirwo gukorwo na cleanser cleanser ni thabuni wa guthambia uthio at least wathambia ukahaka moisturizer kindu kingi utabataire kwaga ni sunscreen during the day ya rucini uka cleanse ukahaka moisturizer modorajia uka cleanse ugacoka ukahaka moisturizer arafu uga protect ngothi yaku na sunscreen koguo icio at least indo ithatu at least ndukage modorajia riu icio we mugitire wega fiu na ngothi yaku ni gukorwo njega fiu na ndiraki assume ucio ni mundu ngothi yake itari na mathina maybe ma acne kana maundu ta mau hihi nake mundu wina mama hihi no tutaririe uria hormones play a part uri tuonaga teenagers na hiyo natumia miaka ya thia ngari miri yao ni cenjagia mundu ucio nake kumenyera ngothi atia riu tugeta teenagers kura clinic kwitu twina maguta maria tumendagiria na twina facials ya teenagers ni kuri specific ni gukoragwo na specific riu twina maguta na twina treatment haya na kindu ni wetire mai ni gwetire mai maplaya pati hana atia mai ni mega tondu ni mahydrataga ngothi wagirirwo kunywa mai ngirathi 6 tu ngirathi 8 o muthenya wenda gukorwo na glowing skin mai makorwo murata waku ndukage kunywa mai hata ukunywa maji glowing skin ni pesa hata ukunywa maji ati kuna glow ina kujanga aterorio ati ni god ati ndo kirado ni mai ni mabia ona cio hau ni cithond ndungiaga ngikorwo na bia ngothi ni kuonania ni kuonania ona utanyuite nginya mai ni kuonania no for beginners twajie na mai twajiririe na mai kunywa mai arafu ukorwo na cleanser ogo ti cleanser ukorwo na thabuni wa guthambia wathambia uka moisturize ogoro ni muthenya ugithirio waini ukahaka sunscreen iyo niyo ya kwanjiriria ni unonaga mundu different akaingi nyonaga mundu kwite mwana niwe ukoragwo na ngothi haha ni ha white na mwere ni hana no sivi no goko iguru hana nguo wikirite no ni njui natural ni kwendu magiaga na gucenjia kwa ngothi kana rangi irehagwo niki ndiwe irehagwo ni hormones tuge riria wi muritu ngothi ni cenjagia wahota gukora angi hormones igacenjia makauma skin tags makauma batata no wamaona guku maumite tu batata angi ukamona ngingo na guku citihana ine riu nangi ukona nginya nundu wa hormones makagia pigmentation riu dependaga na uria hormones yaku ciguka koguo in that case no nginya hormones ikaregulatwo nigetha ya ngothi na wekirigitwo niguo no ukage facial ya ku maintain niragweta facial muno mundu agirwo na hi mundu ono tari weka facial ever agwo mundu uone weka facial at least tigaru na ithu twaka makeup mundu tari maundu maingiri na facial ni yake itwambiririe hau tuge facial wagirire gwika rita rimwe he mweri once a month facial iguteithagia ku exfoliate go scrub kuga guteithia kuruta dead skin
hena steaming nayo guguteithia ku unclog the pores no nda tugire wahaka makeup skin ira clogged yes riu steaming yo ne guteithagia ku unclog the pores and then tukoragwo na masking tugagwikira kuringana na kiria turatreat ogoro reda ya anti aging tugagwikira anti aging ogoro ne ya acne tugagwikira andu thiku ici matirenda gukura asa Wenda wikara megels. Ni andu matirenda gukura. Riu ogoro ni anti aging tugagwikira ya anti aging. Ni ogoro ni acne tugagwikira ya acne. Okay. Na kaingi tukiaria turajugire kaingi ni twicengere twari horo wa ngothi, we think more of atumia. Na nijue ginya arume makoragwo na mathina maingi. Ona arume makoragwo na mathina ma ngothi. Ona o tumathondekaga muno. Ona maundu ma mothe turataria ma applyaga across mundurume na mutumia. Yes. Ni misconceptions iriku korete kana kusemanitie na kana mawitikio ma ngothi maria ukoranite na mukona inayo iritoka wapi. Yes. Reke njuge imwe ni ino ya kuhaka maguta maragucenjia. Gucenjia rangi waku. Gucenjia rangi waku riu ngarigwo riu niki. Gucenjia yani andu thiku ici metikitie o mundu kaigua ndirenda ku brighten o mundu ndirenda ku brighten ni rangi ya thao iyo ndio nataka na nirehaga mathina tuge ogoro ni ta ya kuhuthira maguta ngothi yaku igukorwo i very light na ngothi iyo igukorwo i very sensitive na igukorwo i very weak. Okay though kuri aria mekaga cia itakimenyeka but still ona ici side effects ona icio ni cire ngothi ni ikoragwo ihuthu muno. Okay ku maintain ngothi yaku na kara yaku ni wega ningi uria ubitwo we muiru tu ikara uguo uria mwathani akumbire ikara uguo ni turona maundu mau maingi makia especially kuria iritu kwanja teenagers thiku ici mena thina tondu ukacemania na kairitu kanini magagikwira ndirenda kwiyeruhia riu karigwo na niguo ge kanini thaa ici ni peer pressure uguo ucio ni undu umwe gwitikite tondu gwina ngothi njeru niyo njega ati tondu wina ngothi njeru niyo njega kaba uikare na yaku ri ehana tondu nyingi kwihaka maguta macio tugeta riu ucio wihake wi munini miaka yathianga ugakorwo na hyperpigmentation ni urona ndu uria guku makoragwo marithiru miaka yathianga riu nayo gutiritiwe gutake time bado na besa haya ketobe tukunde tumai wega mai ni mera thina ngirathi ya mai ha tuko tugicokereria murori wa Kameme TV turari horo wa kindu gigwitwo kugitira na kumenyerera ngothi yaku no ngikona kurio yothe kana comment o yothe no ukorwo gituria thini wa namba itu ya WhatsApp na tu live kuria mwena wa Facebook niguo tukorwo tugigithie o wega tobe tukunde tumai mai ni mega ni ndu wa ngothi cokeri thwa kahinda gatakire kuraihu ndukai guthie haraya. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke iri kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Say you're sorry to Grandpa. No, it's okay, sweetheart. I love you, Grandpa. I love you too. Stop that! Stop what? What's going on here? Nothing's going on You're here. supposed to be neutral. I don't even know what that means. No. You have a winning personality. I guess I got yours by mistake. Kind of met someone. Oh, yeah? Yeah. What's this one's name?
Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kwiyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria tabarira tingi ni yahumuka ha thiini wa Kameme TV twetirithanie nawe nginya ria ciri handa thaa imwe cia hwaini nginya mohoro mari gikinya na ngakuna kuria mwena wa Facebook ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Mati mundu gwitwo John Kinyozi na igai kuonana asante sana na Joshua asante na turari horo wa kindu gigwitwo kumenyerera ngothi yaku agwo ni kumenyerera atia twagitaririo ngothi ni nene muno makiria na muno makiria hindiwe kana ni we ngothi yaku uria itari na ngwirire guku kiondo gitu ni kiembembaine na ni ngwenda gukorwo ngituga mundu umwe na voucher ya shiringi 5,000 athie amenyerere ngothi yake mundu gwetwo Nyambura akurore wega akwire tagite no ti mundu o wothe na uria ngwenda wike ni ukinyukie makinya maya na baito ya WhatsApp hau thiini wa gicicio giaku uria ugwikari ukuhura thio waku bica especially mundu rastrago na kindu gigwitwo acne kana hiwi na hyperpigmentation kana kaundu o gothe uhure bica utume thiini wa WhatsApp yaku no WhatsApp itu ti yaku WhatsApp itu hau thiini wa gicicio giaku ututaririe gitumi kiria ungienda ukorwo we niwe ugutugwo kana niwe uthie urorwo ngothi yaku na hiyo utaririo makinya maria magirwo ni gukorwo ugikinyukia nigetha hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu kugwo thia wagikorwo wina thina wa ngothi muno makiri hena maundu ra struggle namo no ga selfie ukuhura coke utume thiini wa WhatsApp number itu hau tukirikiria nitugukorwo tugikioya muhotani umwe na tukumenyithia uria mungikiaraniria na Nyambura na nigetha akorwo agiukinyukithia ikinya riu ndiraki mutwara uru tugithie na mbere na itwarite maundu maingi muno makiria uria gwithamba maita meri tuthiete oro wega na tugagikorwo tugikimenya maundu matwagirwo ni gukorwo tugigika na hihi twari uhoro wa kindu gigwitwo ni tukoragwo na hihi na kuona ta kumenyerera ngothi kwi goro tondu ri tugwetete thabuni wa thabuni to batwatinia maguta ma mwiri timo mothio na timo ma mutwe ni gukoragwo no ndu ucio wa kuonekana ta kumenyerera ngothi kuri goro after ici no yora maundu mokite yes kuhana atia akituge kwina goro no ti uguo muno ta unaona maguta ma no nginya ukorwo na thabuni wa gwithamba ukorwo na maguta ma kwihaka no ukorwo na sunscreen indo icio reke tuge still na raithi uguo muno yes but ni wega ukorwo nacio okay. Ta unaona wasigura at least nyo guikara nacio tuge ta mieri 3 4 6 depending no uri uracihuthira okay eni na ni ihuthirwo wega right na ni njui ni wonaga andu makihoya na ndawa nduka ni wona bahona kana bakahoya na maguta ni teru ngikora ukihaka maguta ni njeguo ni kwihaka maguta maku ndwagireirwo ta undu we skin type yakwa na ndi we skin type yaku na to korwo no ukorwo uratreat kindu fulani na ni tikio ndiratreat ka tuge we urehaka tu hatari kindu uratreat na ni ndiratreat kindu
Riu nĩ twagĩrĩirwo at least tũtikahũthĩre maguta mamwe. Okay, andũ matikagayane maguta. Matikagayane maguta. Okay. Koguo no nginya ũhũthĩre maguta marĩa ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ ma ngothi yaku. Ma ngothi yaku. Okay. Kia mbere nĩ wega kũmenya your skin type, arafu umenye your skin concern. Umenye nĩkĩ ngothi yaku ĩra need niguo rĩu ũkĩenderea from hau. Tondũ kuga nĩ kũgũra maguta ũtoĩ your skin type, ũtoĩ your skin concern, hau nĩ ũkũra. Okay. Na kaingĩ nĩ gũkoragwo nginya na of course ta ici twĩhakaga, icio cia ũthaka. Kora mũndũ arehakĩrete na twarana na ngothi. Mũndũ amenyaga, hihi waguo nĩ kũmenya atĩa? Rĩu tuge nona rĩu tuge ũkĩhaka ta makeup, wagĩrĩirwo at least ũgakorwo wĩkĩte your skin care routine. Mbere. Okay. Arafu rĩu warĩkia skin care routine wekĩra nginya sunscreen, rĩu nĩguo ũkahaka maguta, nĩguo ũkahaka makeup. Okay, foundation yaku. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũkona mũndũ ĩrĩa hakĩte haha ndĩhanaine na nĩ kũhũthĩra namba ĩtarĩ yaku. Ũngĩmenya atĩa namba yaku na test ĩkagwo atĩa? Test ũthiaga kwa mũndũ ũrĩa ũrakwenderia makeup, ũgathiaga gwĩka test, agakũhaka ũkona, ukarora ukona ino ni namba yakwa kweli. Yes. Wona ni namba yaku riu niyo namba yaku. Yes. Akuhaka honest rahana na riu ukamenya ti namba yaku. Okay. Tori horo wa kindu gigwitwo utheru wa haria turakomera tondu uthio nuyo gikomaga. Ukomaga no uthio na kaingi ni uthio njuere ne thiaga ikahutania hihi na piro. Utheru ucio wa haria mundu arakomeria mutwe wake waguo ni gukorwo utari atia. Hagirirwo gukorwo he hatheru. Wa mbere wagirirwo gukorwo na kindu gya kuhumbira njuire ugikoma. Okay. At least niguo njuire ndigoke guku piro-ini kuria urakomera. Maguta ma njuire na njuire citikahutie haria uthi urakomera. Wa keri wagirirwo gucenjia piro yaku after o muthenya. Reke tuge after thiku igiri pillowcase. Okay, gucenjia ni pillowcase. Tuge pillowcase wa mikomera muthenya side ino ingigarura mwena uyu. Okay. Wagarura mwena uyu riu muthenya uyu ungi ukamiruta tu. Okay. Nta tuge ruo ngoro tuge ta andu aria makoragwo na breakout acne. Riu tuge nona wakomera muthi haha bacteria ni cigukorwo ho. Tuge rucu ningi uki ukomere ho. Nona ni ugu spread bacteria. Riu ni wega at least ugacenjagia. Okay. More often. Okay. At least after a day muthenya maximum thiku igiri. Thiku igiri. Yes ni. Le morai horo cio. Wacenjia pillowcase. Yes. Maximum tuge thiku igiri. Yes. Ndigakirie hau. Ona utari na thina. Ona utari na thina reke tucenjie tu. Tuthambie tu. We ko hekira gukona kingi ni pillowcase. Ni pillowcase. Siri wethi. Cio ngongerero maundu bani maingihire muno. Na ni tuonaga thundo kaingi wekora ta yu atumia. Umuthe ni wekora ni undu wa maundu maya ma taru muthenya wa menstrual hygiene no cio noguo ni undu ungi utumaga ngothi breakout wekora ni wekora na thundo. Mundu agi na thundo aiguo ni kumihandu atia tondu kaingi he tukuragwo. Rorie riumira ri. Riu wina thundo ndwagirirwo gutinda ukimihihinya. Ikare. Wagirirwo ikare. Ni gwiturikia. Ni gwiturikia yenyewe. Tondu riu tuge wanji guturikia maybe uguturikia tari rindi guturikio. Riu wamiturikia tari rindi guturikio ugakorwo na spot. Igagutigana kirema na turoro. Igagutigana turoro. Riu ndwagirirwo kumeka ati. Nona iyo pimple yeru hai yakorwo rindi tuge ugithambio thio no kuma yumaga. At one point ni guthie. At one point ni guthie yeherete. Okay. Ni thundo iriku cituikaga serious kana ikiraga ukona riu ici ona no nginya thie kwi ndagitari kana kwi mundu andore. Yes. Riu tuge tare marauma thundo nene no wone mundu tuge ta ena thundo nyingi ndungu ciena ruo. Riu at least icio ni wega kurorwo. Okay. No kamwe hapa na pale tuge kau ni normal. Once in a while. That time of the month iyo ni normal. Okay. Na ona arume ni nyonaga cia nderu. Icio nacio ona cio cireko cikako thimwe ni cikuraga ukona ni megwika meciikagwo atia. Riu tacio ni tu citrataga tondu icio cikoragwo ci ingrown hair ni njuire ikoragwo imerete uru reke njuke kumera uru. Riu ni njuire ikaregera hau thiini. Riu ni tukoragwo na treatment
ya kuruta njuĩrĩ icio na tugakuhe maguta ma kuhuthira muciĩ tukaweka few treatment na kuhuthira maguta cigathira. Okay. Na kuigithe kuguo wiga thundo tutikahutie. Tutikacihutie. Okay. Na hakinya ni gukorwo taru mukirigitha ni kuri andu taru no twahuthiraga ma tutaga DIY ndio kana we wane haka sukari na ndimu. Ni kuri no gwatire kindu gitwo ku exfoliate kana kuruta ngothi iria itigarite kana iria ya kua. He maundu mundu angika muciĩ kuruta naturally mataguthukia ngothi. He maundu ungika muciĩ tuge nuona ta mutu wa ngima. Okay. Mutu wa ngima no mix na kauki. Aha. Riyo ni natural scrub. Uga scrub nayo na nduga scrub nyingi o muthenya. Okay. Wagirirwo gu scrub at least rita rimwe he wiki. Once a week. Once a week. Kamutu ka ngima? Kamutu ka ngima na kahani uguo Ni uikara uguo umbekara wewe. Owe kama undu waku. Asa ogu scrub na weherie riu ucoke uhake maguta. Ucoke uthambie uhake maguta. Ucoke uthambie uhake maguta. Kindu kingi no wikire mask ya matumbi. But iyo era depend kana ni uri allergy ya matumbi. Taunona riu ungikorwo wina allergy ya matumbi ningi wihake maguta no wihake matumbi no react. Okay. Matumbi tukanie naki? Matumbi turi iko uguo. Peke yake. Ore hore. No na itumbi weheri gaka ka yero. Kauka weheri kaukaye kamuriko kamururu ukeheri wige kando eno enge yatigara ruwe hakio guo ruyo ni mask njega muno. Uikara ndaika cigana uguo? Ndaika 10. No we muci no ikare nginya 30 ukiruta wira waku. Ugika maundu maku. Ugika maundu maku ma muci. Eni. Masking na ugika maita maigana wiki? No tuge rita rimwe he wiki. Once a week. Kuguo exfoliating once a week na mask once a week. No at the same time mundu ena acne nyingi tuwega ku exfoliate. Okay. Tondu niki wina acne serious ndwagirirwo ku exfoliate. Tuge tandu wahota gu scrub kou spread bacteria. Riu ndwagirirwo ku nira depend ti mundu wothe. Ti mundu wothe ugi exfoliate. Okay. Haya na no exfoliate na mask muthenya umwe. No exfoliate na mask muthenya umwe. Okay. Ku muthenya uria waiga ni wa ngothi kaiga wako ni waku. Mothe ni mutwagi. Indo ciothe cia kuria irathi uthio. Ciothe cirathi uthio. Okay. Mutu wa ngima na kindu gigwitwo itumbi. Okay. Aya hihi maundu mangi mundu angika kana uceru ni enough kuria ni gwatire go steam. Rimwe ni ndonaga ni twekunika of course iria twina homa no kona kiria yo steam yo irahingura o irahingura maniuru ri no guo irahingura ngothi yaku. Nice. No you steam muci? No steam muci ungihota. Okay. Na nyingi no tuge ta mweri rita rimwe. Okay. Once. Okay. Ugekira mai mahiu ndoi-ini tuge ugehumbira na muringiti kana gicuru. Ugaikara hau for a few minutes. Okay. Ugacoka ukauma. Mai mahana atia? Mai matheruku. Iria theru. Okay. Ugekunikira hau. Okay. Iyo ni guguteithia ku unclog the pores. Okay. Ni kuhingura pores. Wariki uguo ukahaka maguta maku. Ogoro ni uguthie nja ukahaka sunscreen yaku. Okay. Right, tugethi na mbere kwaria na Nyambura twari horo wa kumenyerera ngothi yaku na tugire ngothi ni nene ni kuma all the way nginya mutwe nginya kindu gigwitwo maguru part yothe ya mwiri no muthi twarongeria muno hari kindu gitwo ngothi na twina feedback yaku twakena muno urate wandikira kuria mwena wa WhatsApp na tukabe tukioe maundu kana turore ndumiriri igiri kana ithatu akaiga hello I am Miriam niulize daktari kama kuna dawa ya makwapa kuacha kunuka please cause nimestruggle sana ama nitatumia nini huwa na feel more embarrassed arori horo wa nini. Okay, haya ni nini huwa inaleta stretch marks ucio ni mundu gwitwo Waithira. Good evening ladies, good evening. I have issues with my face skin where I can't apply any kind of moisturizer because if I do, some people start pumping out. Araiga na thina wa ngothi ya uthio ndagi apply moisturizer o yothe tondu ekoguo hena thundo cianjagia kuma uthio wake kuguo akoria hihi ni atia angika ndacinyita wega no uthio gicinyitaga nigetha tucicoki hame right twambe turigite neno yarigia araiga ndagi haka moisturizer yothe tondu imaga thundo riu thina wake ungikorwo wiha riu thina wake kana ngikinyukia makinya mariku makinya mara ngikinyukia ni ambe
tumwike skin analysis akĩambia rũrũ nona twamũrora nĩ tũkũmenya skin concern thĩna wake nĩ ũrĩkũ nĩkĩ kĩratũma ume thunde haka maguta either no akorwo nĩ arehaka maguta matarĩ ma skin type yake kana arakorwo arehaka maguta ma gũtreat kĩrĩa atagĩrĩirwo gũtreat rĩu nĩ wega oke tũmwĩke skin analysis tũmenye skin concerns yake nĩguo tũmũhe maguta koguo no athemo ndakathambe na kwĩhaka ikorwo nĩ ramũruta thundo ongorwo nĩ maramũruta thundo ndatigane namo haya njegeke rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ingĩkwo na njegeke nĩ part ya ngothi na kaingĩ nĩ tuonaga rĩmwe nĩ tũraira kohe kũndũ kũiraga na mũtige mwahe ndawa rweko vaccine wonaga gũkũ tiraharara rĩu ta ithuĩ tuoyaga thumu ũkamboka ranji mũkona it's black na ũhoro wa scent nĩ ũkonanie na ngothi tondũ araiga ena nĩ ara struggle yes rĩu tuge toguo rauga we wĩ mũirũ na Tony nyika nyamura kĩrĩa kwĩgerwo ndari andũ aingĩ and you know the concern nĩ andũ aingĩ njegeke nĩ iraga mũno ikoneke tari yakwa ika asa ti yaku wĩ wika geria kũnyũmĩrĩria tũrĩ aingĩ njegeke nĩ iraga tuge nĩ ũndũ wa heat nona haikaraga nĩ ũndũ wa rugarĩ mũno nĩ ũndũ wa rugarĩ nona haikaraga hekũnjĩte ũũ rĩu rugarĩ ũcio nĩ ũtũmaga haire noguo arauga atĩ auga nĩ hareka atĩa nĩ aranunga in fact yes akona scent yes rĩu ĩyo en thĩna wa ũcio thĩna naguo wa scent nĩ twĩkaga treatment na at the same time nĩ tũkoragwo na maguta nĩ tũkũmũhe maguta ma kũhaka tũmwĩke treatment tũcoke tũmũhe maguta ma kũhaka at the same time mũndũ haha gũkũ njegeke mũirũ bado twĩna maguta tũngĩmũhe makũnina ĩyo pigmentation mara tuhake baking mara Colgate mara igua maũndũ mau mara hake ndawa ya magego arĩ mokaiga nĩ ikare ũguo okay nĩ tũkoragwo na maguta ma kũhaka njegeke na nĩ maninaga pigmentation ĩyo he mũndũ oria stretch marks irehagwo nĩ kĩna nĩ it's a big concern harĩ atumia aingĩ mũno aingĩ nĩ twagĩa ciana rĩmwe nĩ ũndũ wa ngothi yaku rĩa nĩkaga nĩkĩ kĩrehaga stretch marks kana wĩna mwana kana ndũrĩ rĩu kĩrĩa kĩrehaga stretch marks nĩ ũhoro wa ku lose weight kana ku gain weight nginya ũngĩgain nĩ ũgĩaga na stretch marks okay tondũ ona ngothi nĩreka atĩ gwĩtagwo atĩa nĩragathũka okay rĩu he maũndũ rĩu tuge ũngĩ lose weight bado nĩ ũgũkorwo na stretch nĩ atuĩka he handũ kũndũ kwaregera rĩrĩa wĩna nda bado nĩ ũgĩaga na stretch marks tondũ ona rĩu hau ngothi nĩ ra stretch he rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩtũma ũkorwo na stretch marks nĩ thiraga plus pia kwĩhaka maguta he maguta mangĩrehe stretch marks maguta macio tugire ma kwerũhia andũ bado nĩ mararehe stretch marks na stretch marks cia kũrehwo na maguta macio ti ta ici ingĩ cia normal cia kũrehwo na maguta cikoragwo ci nene cingiuga ci jaramu ci jaramu kũrĩ ici ingĩ natural rĩu maguta macio ũngĩhaka mũno nĩ makũheaga stretch marks okay maguta mau nĩ maroneka mena side effects nyingĩ mũno ta tũgwete stretch mark na kaingĩ nĩ nyonaga ũngĩhaka wega kwa kũndũ gũtathiraga gũkũ knuckles nĩ ciraga rĩu ũgakorwo gũkũ kũngĩ nĩ werũhĩte gũkũ knuckles nĩ kũirũ gũkũ ũguo tũthũng'wa-inĩ gũgatigwo gwĩ kũirũ na nĩ kũrĩ angĩ mehakaga makahana na kila mahali okay harĩ he ũrĩa wa skin order he ũndũ angĩteithĩrĩka hihi kũnyua maĩ kana he ũndũ angĩteithĩrĩria no kana ekwambone ndagĩtarĩ GP nĩgetha amenye source ya kĩrĩa kĩu nĩ kĩrĩkũ nĩ wega one ndagĩtarĩ nĩguo amenye nĩkĩĩ kĩratũma arute mũrukĩ ũcio okay tondũ thigino nĩ kawaida no nĩ kawaida nĩ wakĩra rĩ gũthigina nĩ kawaida nĩ normal no ĩngĩkorwo nĩ ĩrakĩra nĩ wega arorwo nĩkĩĩ kĩratũma ndĩna kĩũria kĩa mĩatũka tondũ kaingĩ nĩ tuonaga andũ nĩ maratũka nĩ tuonatũka twĩgicagi but ũkona he ĩngĩ ĩkoragwo very nginya nĩ turaga remedy ya mũndũ ratũka magũrũ nĩkĩ na mĩatũka is it a disease nĩ mũrimũ nĩkĩ tuge nĩ ta mũrimũ tondũ ti kĩndũ normal theke tuge nĩ mũrimũ rĩu ithuĩ nĩ tũtiritaga twĩna maguta tũgũkũhe ũkahaka mũciĩ na twĩna treatment tũgũgwĩka ya magũrũ after few treatments onawe nĩ ũgũkena
Miatuka ethiraga no gakorwo very smooth. Ndaguo ni gukorwo ugiatuka maguru. Okay. Na ni maundu mariku ita lifestyle ti hona mirire kana ona tugugie kunywa mai. Diet nayo ni cangagira ni maundu mariku wonaga hihi mamirire maracangira ngothi citu kuhana uria itagirire. Reke tuge he maundu tuge ta acne. Kwi acne rehagwo ni kuria ni irio. Riu tuge ni wega ukamenya acne yako irehetwo niki. Okay. Irio irehetwo ni diet. Ni irio ta iriku? Tuge kwi mundu ungiria matuge matumbi akorwo na acne. Tuge dairy products ni cirehaga acne. Iria, cheese. Okay. Uria andu marehagwo acne ni indo ta icio. Riu ni wega at least ukamenya niki kirakurehera acne iyo yaku. Okay. Okay. Na kwi angi pia marehagirwo ni hormones. Hormones bado ni cirehagira mundu acne. Riu ni wega ukamenya acne ino yakwa kihumo kiayo niki. Thina wiha either ni irio kana ni hormones tondu kwina ingi cirehagwo nginya ni irio. Ni mathina mariku hima ngothi maria common ucemanitie namo thiini wa bururi witu wa Kenya? Maundu maria common ni acne. Pigmentation. Okay. Iyo ni we pigmentation ni uria uthi utahanaine kila mahali. Acne, pigmentation na eczema. Eczema. Eczema irehagwo niki Nyambura? Eczema nayo ni irehagwo ni irio. Nayo no irehwo ni dairy products. Okay. Na no irehwo nginya ni makeup. No irehwo nginya ni skin products. Okay. Okay. Eczema itumaga ngothi igakorwo very sensitive. Nginya kwi ngirehagwo nginya ni spray. Tondu spray tugisprayaga guku. Riu we spray ukona haha ni wakorwo na eczema. Okay. Na niju nginya handu magiagwo ni taburana. Ukona ni marethwa biu. Eczema mundu ungimenya atia wina thina wa eczema? Riu tugeta ti raithi mundu kumenya uguo but ungikorwo ni ukoretwo industry ino ya ngothi ni ukumenya. Okay. Okay. Na rimwe ni nginya twana tunini. Nginya twana tunini tukoragwo na eczema. Okay. Na ni taru mundu ina kana kanini ri aguo ni gukamenyerera atia? Ndagatiga korwo na eczema. Naturally o tore tugira o tore thamba maita meri mwa athambio maita meri. Mwana eguthambio rita rimwe. Ndagathambio meri. Okay. Mwana ni athambio rita rimwe. Na agakihakwo maguta. Na agakihakwo maguta. Okay. Rimwe ni riganu. Rimwe ni riganu. Nduguthambia matigathambio meri. Aca. Reke methambe rimwe. Okay. Right. Aya tugethi na mbere kuthini wa Kameme TV gatho cia mwanya turari horo wa kindu wa kumenyerera ngothi yaku na ni twathi na mbere na gugithomithia maundu matiganite toro ngothi ni itiganite na ni turi nawe uratwandikira ni tukwire ni gukunegeria voucher yaku utuhurire thimu kana uhura selfie ya uthio waku no twire thina uria winaguo na kiria kingituma wende gukorwo niwe ukunegerwo voucher iyo na turi na feedback kana turi na mawoni maku na ni gatho muno ni uthio no thina twandikira na ciuria ciaku aroria tiriri. Hi ladies, mimi niko na skin problem, face that is pimples for more than 5 years, hazijawaisha thina ungikorwo wiha akoretwo na thina ucio gwa kahinda ka mieri 5 ni thundo itarathira na aroria thina ungigikorwo ukiriha hihi nigetha akorwo agitaririo uria angihota gukorwo agiteithika. Yes, pimples for 5 years tukirikiriria riu ucio ambite agirirwo gwika skin analysis. Eka skin analysis ni akumenya niki kiratuma korwo na thundo. Okay. Arafu riu kuma hau niguo anjie treatment. Koguo ikinya ria mbere ni kwamba kumenyeka thina wa mbere ni kwamba kumenya thina wa thundo icio niki nigetha ikimenyo na ni ithiraga thundo wanarigitana igathira biu. Okay. Right. Ni ngatho muno mundu gwitwo Nyambura ni guka gututariria na inju tuko tukinegeria mwene witu no mundu angenda gukuona na kwariria ni nyu angimuona mwene uriku? Ithu tukoragwo twi Instagram, twi TikTok, twi Facebook, twi icio kundu guothe. Yes. Na tukoragwo haria Lavington Kingara Cross. Okay. Hau ni ho ngituona. Okay. Muri namba cia thimu? Namba cia thimu ni 0713 592901.
twaranirie hau niguo ni ngatho muno makiria na wacoka ugitugeithanirie ni ngugeithania na wagicoka warubaga ri andu muciende kuri andu atigire ku warubaga marerorera nuke mageithie andu aria me muci ngwenda kugeithia muciari wakwa kuria warubaga ndiramenya ni aratwirorera na ma sister makwa na brother ciakwa mwe kuria guothe muri ndamugeithia na andu aria othe turutithanagia nao wira ndamugeithia. Asante sana ni ngatho muno ni twefundithia piro kesi cenjio tauro ukonaga uthio gathabuni utiniaga uthio tigana na wa mwiri na at least unywe mai ngirathi 8 na at least ukorwo na uthambio thio na cleanser no moisturize no hake sunscreen no hake sunscreen thank you muno no ni makirathio nani makirathio nawe asante mweru akameme TV gakihoka ndũnatigwo o ũguo na ngothi yaku kuma haha ni ukorwo na ririkana ni thabari ona iko ni yakni ukite o kahora na tukiri na muhotani witu wa kindu gigwitwo voucher muhotani witu wa ikereka riri gwitwo atia ni gutaririo ria gwitwo eta Mungai Joyce Mungai iyo niyo namba yake ni tukumenya uria gukorwo agikinyirwo ni mundu gwitwo Nyambura nigetha athie uthio wake wikwo skin analysis ni ndona ena ni nyegerera ciake ndona ni rashes athie akorwo agikirorwo kuria mena wa Skin Soul ngatho cia mwanya muno makiria tukinyie hau na we wanyitanira na ithwe ni ngatho cia mwanya na githomo gitithiragira hau no thugukorwo tugikorwo na ageni gitaya agutigirira ati ni twamenyerera mere itu na ngothi itu twambe tukunde tumae twirwo tumae ni twega nigetha tukinyukie ikereka riu ringi twari horo wa kindu gitwo thabari ya andu thiini wa kindu gigwitwo wendo na tuko tugikeraniria na our couple na mundu gwitwo Grace Destiny gukuria na njira ya gitio ndukae kunyegenyora mutambo tondu ha nginya ria ciri handa thaa 1 cia hwaini tabarira ni yahumuka no twambe turihe bills chokiri thwa kaida takiri kuraihu. Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the hearts of empire. When in mnoma sana. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia.